Nijua Bazenga ri. Ni tari uthiete mathiko-ini ma mundu ina heshima. Ugaikarira haria utekwagirwo ni guikara. Bazenga ri ati niwe uka gukwera we mutire haha. Agereriko. No ni thiete mathiko-ini handu ngaikarira gite mundu agakunjira ndugame. Ndungirugama? Oh. Ungika atia? Ikumugutha nakio. Yungihurwo ruhi. No. Ndikano anyita. Niguo. No riu horo kiria ri. Nitangikihitha ta Ayubu. No ri Ayubu yahite. Tire kiuga atia? Yaugire nie ndehita ndie ndarora mundu mukawene ngeririria. Na igikorwo ni ndeka uguo wakwa nake arokomwo nake na akarugagira arume angitiganie undurume tigatagati ka maguru ha gatagati ka maguru koragwo tu na gacuthi naigua undurume koragwo haha ngai gutithiaga uguo utiko agikuyu gutiri kiru ta kiu nithe magai handu ndu mutumia ni athikwo kwa keri ndira kuigua uyu aragia ta mai jaragia ta mai ndirima na yujure waku Nikiona ona andu amatinda makihura kanitha na kuhura ngai na kuhura hunjia nie ndimaragiria matakiri kavara-ini gaka gaceke urakimuria ki ungiona ni iba yaku akimenja gwake ri riu no ume na muti uthio kamuhura ndui kuri mundu ukurihaga ta riu mundu arandiha kona tari nyina ndathi kugurira padi nyina wakwa kinyire menopause tene ona ndoi maundu maure mathia no riri no na fundo re njongi na muhiro ngo wa funda witagwo wa mbui murindo kana wa mbui nyamicore no ta makangai agathondeka giki gicongi giikarage mucii kiria githaka gikare no riu wathiria atia kwaria to tutiraikara guku muno ri ona gutuika ni ndira ni ngoretwo ngeria na ngai muno no ni ndakoyo tumage kwende muno na nguiguage ngure Simon ni mane nyarete ngai ni nyarete ngai ni nyarete ngai nginya ita maithori ni hareheragwo ni ngiraga ngaita maithori ndakugeithia wi mwega mwiroreri wakwa nie ndi mwega muno maritwa makwa njetagwo Simon K ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi o kuria guothe uri karibu sana itanathie muno ndukireke ngwenderie broti iria ndina cio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing iria ndirakwenderia kuria Kithioko na ndiramenya muthenya wa rucio kwina site visit ugo gikorwo hu no wende guthie kuona mugunda na site visit ndurihagio ona ciringi no kihure thimu 0715 99 9909 tucemania haria Thika building twetaga Mco Plaza building thaigiri cia kiroko broti cio turamwenderia ciringi 95 cash na installment ni 115 ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 karibuni sana undu cio ngi ugikenda kuhura namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 99 9909 ofisini haria ndamwira ukiingira Thika building itago Mco Plaza building third floor room 302 nguririkanie ugikorwo wi hau na no ukorwo ukienda kumenya maundu ma media maundu megie video shooting video editing film production graphic design animation 2D and 3D content creation digital marketing maundu macio mothe ungiuka guku gwitu ni tugugufundithia na tutifundithagia na gikuyu na moigwa ngiaria gikuyu haha ni githungu na we are very professional na ngwiraga student yo wothe wanoka guku gwitu ni guaranteed tukoragwo tumufundithĩtie according to the syllabus na according kuringana uria ground ye hana maundu nginya ma ujua kari mothe makuoya video mundu uthiete thukuru agoka guku agekwo refreshment tondu guku tukwiraga tukuheaga kirio koraga ground ini mwe karibu sana no muke guku gwitu twina short courses ungenda guthoma uhoro wigie cooperate camera na edit just a short course come here ungihoda kumenya uhoro wigie learn about content creation kuja hapa tutakuonyesha digital marketing wina wira
ni urenda guthoma maundu megi digital marketing, come here. We muhuri wa biashara, maundu macio mothe, drone operation, maundu macio mothe, live streaming, rege mwina kanitha, mwina mutithiaga live no mwende kurihira mwanake kana mundu umwe ungi mushutaga na agathie live, kujeni hapa tutafundisha hizo mambo zote. Wenda guthoma uhoro wigi film production, music video production, hizo zote tuko nazo hapa. Tuhulire na namba eno 0724333313. Mwe karibu sana ni undu wa show ya muthenya wa umuthi. Joke he disclaimer gwenda kuruta. He muthuri birigite kuhurira thimu na ni njui ni aje ndoragira no koni akuona. Akanjira Saimo he mutumia wokite ku gwaku na ni endaga uteithio tukihuranira nake thimu uguo kiki agicoka akingomba mbeca na ni aregire kundiha. Riu ndirenda guthie guthitanga ngumuthitanga na nguthitange tondu arari gwaku. Kindly please mundu wothe uraji ndorera haha ungiga tumira mugeni wakwa, mugeni ukite guku mbeca kana ni mwakombanira naku maundu tamacio muga sovera naku ti kuhurira thimu tondu ni hatiri handu ndirakwiritio mukombere mbeca. Another thing ni njugaga atiriri maundu maria maguthi kwario haha ti murugamo wakwa tondu ni ona ndoya no kunjerera manjeragira uguo riria wona guest guku undu wothe uria wika ndukawike na trust ya Saimo. Aba weke investigation yaku kana uhurire hihi ukinjurie kiuria Saimo kuringana na uria urona handu hau ndrenda gukombera muyu ndrenda gwika at least hau ona no unjurie kiuria unjurie Saimo ni thendia kwirie ni gukombera mundu uyu mbeca no kinjira no rundu na njuria no atumira mundu mbeca ucoke wambie ku blame Saimo na ndigwiciria hau he reputation yo yothe ndirathukia tondu maundu mamwe ri maria mothi mwashirira na ku kana mwekira na ku ri ti wega kumarehaga thini wa platform ino. Joke njuge atiriri ni ndire da recommend undu wothe atenga kwira we ikira mundu uyu ndumuna ni out of you, ni we kwiyendera. By the way waigwa mugeni wakwa ni oka guku taru mugeni ule ndi nake guku waigwa ni ukwenda kumubless, that is up to you. Ndina kwira no nginya wiki uguo. Mundu wothe agioka auge ati ni arenda kwendia kindu guku no nginya ndike authorize njuge atiriri mugeni wakwa ni arendia kina no mumugurire na ungikaigwa ngiugo uguo menye kindu kiu ni nyambite gwika uthuthuria ngamenya ni genuine. No maundu macio mangi mothe ati ni mothi mwacemania na mundu na kuni uramuonete gwa Saimo ni akwire na kamugunda arendia handu athia gutunyira na kuu, hizo hatuletangi hapa. So anyway ngwendaga ku make how clear rureke tuthikiririe maundu maria twina muthenya wa umuthi na mwe karibu sana. Asante. Yes, hapa tuko ama tumo, sisi tuko sisi ndio tuko mimi mtu hapa mwenye mapose pamoja na Bishop wetu hapa. Asante sana Dr. Bishop Mankush. Leo utaniita Bazenga daddy. Hiyo ni jina kuu sana hiyo, usicheze na hiyo jina Bazenga daddy. Nijua Bazenga ri ni tari uthiete mathiko-ini ma mundu ina heshima ugaikarira haria tekwagirwo ni guikara Bazenga ri ati niwe uka gukwera we mutire haha agereriko ucio ramwira muge niwe Bazenga ai ucio anga niwe Bazenga ya Goma watiri Bazenga tiri Bazenga ni mundu igikoragwo ihetwo wira wa kuonania parking yona gakari gaku ti kiria kinene ri nditindanagira nawe ona ikaro ekweraga ndukaiki atina parking mono uyu ndiucarie parking naku na mathiko macio ma muthenya na nginya ti ba mundu wao ndereo 500 vaya goda ni makinye kana cia kuheo mundu angigukiria ndungiukira no ni thuire riri ni thuire urimu andu aria maheagwo ko tongoria kanini event-ini na event iyo ndirari kuira ndigakorwo kuo rucio no riu hau niho aroka kuona riu tari we Ruto wa Kenya ona Ruto ndeka gogo ikanona kahuthira hinya wothe arahuthirira uhinya na nginya we ona nduri na riu ika we na ki ona akiru we ngari-ini iyo na we hunyukite tondu okire maguru na ari inuka maguru itugo ikoragwo i mute mwamena ni undu wa event ni undu wa undu wene ga mathaa meri matatu ugakoraga
wikirithia andu mahara inui kiugo kia Ngai ri thomithagia andu atiriri kiugo kia Ngai kigikora mundu ikarite thi ri ni kurugama arugamaga na kiugo kia Ngai kigikora mundu urugamite ri ni gutembea atembeaga okay uratembea agatengera na kiugo kia Ngai giakora mundu uratembea ri ni gutengera atengeraga nona urora kuma ria twanjirie na kigikora mundu uratengera ri kiugo kia Ngai ri mundu ucio ni kumbukaga uguo ni kwa nehera level ikanona ni athi handu hangi na kigikora mundu uromboka kiugo kia Ngai ri giteithagia mundu ucio ndakahare aria angi na mathagu tondu riu ningi ni undu wa kumbuka ri ni guka kuhikuthanite no iguru utania riu agakuhara andu aingi mombokaga kiugo-ini kia Ngai ri ni mekirite andu aingi muno irema na gukiria andu na kuona we arakiumbuka na we kwanje ni hindi warugama kana ona ni uikarite thi ndu ararugama riu uromboka ri ndaramenya akinyirio hau ni kiria gia gukinyirie kiria kia mukinyirie ni kio wetereire nawe gigukinyie hau na ni kiugo kia Ngai no menye we no agwe na ingi kugwa gwake ri ndagwaga gatigara ti mundu kindu ingi maromboka agwaga gaikara thi ni akaringa thi agwaga tugathika okorwo ni mutumia tukamuthika kwa muthuri we mutumia agathikwo kwa muthuri okay okorwo ni muthuri agathikwo gwake kana kwao okay no ndungikwirwo ni mutumia acoke ndarathikwo kwanyu na wina kuo na ndwamutwara rang'ata urenda athikwo kaburoti-ini gake agurite twathiaga atia uguo ni kuga wari mubugo aya ithu turi agikuyu by the way njuri atirire bishop tondu he undu wa njira itagwiciritie muthuri angihikia mutumia ri muthuri ni ahikia mutumia koguo mutumia oima kwao oka kwa muthuri koguo mutumia muoyo na ekeimba ni wa kwa muthuri mutumia uyu god forbid mutumia uyu ahuruke ri akorwo rari na mugunda ri ndangithikwo mugunda-ini ucio agirwo guthikwo ku kwa muthuri yakorwo muthuri ndari na handu ndagithikwo kiria rang'ata for real muthuri onania undurume waku aya undurume ti gatagati ka maguru ha gatagati ka maguru koragwo tu na gacuthi naigua undurume ukoragwo haha Ngai gutithiaga uguo utiko wa gikuyu gutiri kindu ta kiu nithe magai handu riu mutumia ni athikwo gwake ri na kuria gwake niwe wiyandikite ri na wenda ku include ho ri uguo tigake ni family yao uguo we ni wona nigetha kuigirwo ciana ciake riu we githe ndwakiurira ta gutugwakagi kagiga kaonaga iri kihura kare na matu kahurirwo makiura Bai cia kaura ni njaganu aya hau hena undu wenda aya niguo ndakubundithia gikuyu na nie ndire mundu njorotete tondu ni andu aingi magikite uguo no ni twaragia kuringana na experience iria ciri kuo na riu kungithi uguo thutha-ini guthie he undu ungioka kana riu gutiri undu ungioka we ndwari na mutumia no riu weno ndwari na mutumia ni kuigwo raigitwo we wihangie ucarie tondu riu we nawe no ngikua ndungithikwo hau ha mutumia by the way mutingithikwo handu ndungithikwo ta riu baba akwa augire augaga na mutumia akwa agathikwo ha nona kone gwake mami no wakuire wa mbere muthenya nake akiuga ni gwake riu no ngithi mucii mbirira ciao tuciakire hau na ni mami akua ngimuthika gwakwa niguo ndikanona niguo na baba akua ngimuthika next to mom tondu muthuri agirwo guthikwo ni mwena wa mutumia ona mutumia uyu wa githikwo hake ri ona muthuri wake akwendaga githikwo hau athikwo kwao gaburoti irio kwao kiri wo ndirenda gutheka tondu ada tukaragia maundu twina gikeno niguo tondu ithuĩ twirutaga
taru nie githidi kwandikira muthomu hanini no thomaga o muthenya niguo o muthenya ndathi handu ni thomaga thomaga muno niguo na riu andu ni kirira matari na kio ikaniki ni pride which comes before I fall okay na grudge grudge cia ndu no ni thiete mathiko-ini handu ngaikarira gite mundu agakunjira ndugame ndungirugama ungika atia ikumugutha na kio yungihurwo ruhi no ihurwo ruhi wega uregete kwera bara eke ngwire Saimo ni ndiraino hikia ruhi rwa mundu rume muci ti mundu rume ona ndwa mundu muka no kumugutha ndire ndainukia no mundu muka ningi ungikemugutha ni hakugia gacira riu we kunguthaga niki ni Saimo mugwi otuko njokagiria haria okira ni mwiri u ni wako mwiri uti wako gutha guthu ni ukamuringa na wagutha kuria ndathukumaga ngirwa boxing tondu uragutha guthwo ngarihu niguo no mundu aguthe na ndarandiha tuguikaranira hanini mundu ungi ngutha na ndimwaririe no ne kuona repercussion thutha muthigari akuona repercussion ciake itakiri kihiri orangera ukorumirira no ruta imagine muthuri tawe ati muthigari ni akugutha ni kuri muthigari uka kuguthe na ni mwana akuria ki Saimo no yaite manyuete bangi na ingi ni ariu no maundu maya bangi no riu ri ikahumbirwo ni uniform niguo ona he wirigite kiria hindi Murkomen kuria kundu mari akera muthigari arugame ari muriu biu ona hakire ungi mathiko ma Betty Bayo hakire ungi uranjirite ndikuingira ati hau ku kiharo o muthigari munene wa hau mutumia akwira ndukuingira niki ati ndire na kadi uramwira atia na ndina nginya ndina mutharaba ni ndina mwariria ndona agio niguo ndarugamirio hau anjirira ndikuingira na ndake tuona ngoro gutiri kuma thutha wako na mbere yaku nehugura gathongithia ngari security men ya mabouncer maramwate ai mkubwa huyu ni Mankush huyu ni Bishop Kuria hata ingia haya bila kadi na agaikara na ni wira aheirwo no ngimurora uthio hana gate ya kamukunji uragire wigire benefit naki kadi ratengaririo ni security men irareho ndiraneo we na ni kadi iriku kanyamu gagekiragwo ha dawe tigwo chonokete muno ni adina mwariria ni ngona ndaingira ri turathire turana na mofarm ithu turathi mathiko-ini tutinathi aria mbere erie mofarm nyingi karaga na thutha na ni wanjirite turahuruka kidiki ari mofarm arajani ni hotire yamo ni tumeja tugacaria kanyama turathie turaria kanyama ni twacoka tondu ni kurahunjitio ri riu no maundu mangi ma kutayarisha guthimo irima-ini ri niguo ithio turaikarire hau na mofarm ni ndoima hau no ndirathire memorial service ya mutumia wa Joeli Joeli Githaiga kuria Bruce Spring na iguthikagwo Juma rucio athikirwo muthi aya ni muthi iguthikagwo muthi tondu wa ndaro ni ahurira thimu na aya diki woi no ni ndamwite ndikuhota guthie tondu ndakire ni ndathia akwariria mwana ndia ciraruire haria Valence aya muthure umuthi umuthi mwana 600 ni uranjirite ona ire ndiraciariirie na umuthi okay umuthi gucirutaga uhoro wa kiugo gitagwo watch watch just kurora okay WATCH W means watch your words ndagiciariria A means watch your actions okay T means watch your thoughts okay C means tichi Z ne Z tizi ne C inauga Z
C means What's your company? okay. NH. What's your heart? What's your action ile? Nwe he na kiria muno. What's your ndemo icio ciothe ikiri na kisi acio. Eni ndemo ndirakeria ta ndagika 20 kana 30. Twathoma uko na ciana icio ikaro. Agane tuli ukaha tufundithie kiria. Tugia na topic ite. Ngwiraga nie ndi njuiga wa kobio. Tondu ni kuri andu matawatchaga action ciao. They don't watch the action, they don't watch the kiria thoughts. They don't. Ona ukiri mundu mugimo meaga kioro iguru. Ni no akihitie kiria njira. Ndakitindika maina kirato. Kihitagia njira akagwetherera. Ndakitindika maina kirato oime akitithie nyeki. Kwĩ maũndũ no rĩngĩ gũkĩra gwa harĩa wathiĩ ndũgatindio kĩra mũndũ athondeke handabu harĩa arĩ nĩguo rĩu andũ magĩrĩirwo nĩ gũthuguma ĩnĩho erĩ nĩ ithuĩ tũkĩrĩtie mĩaka 60 nĩ tondũ rĩngĩ rĩmwe rĩngĩ mũndũ ena ka pressure rĩngĩ mũndũ nĩ atindĩkĩtwo nĩ cukari andũ ha gwĩthugumĩra rĩ ũkona no nĩ ũkũmatua na hau ũguo nĩguo no tijana inyuĩ rĩu na ithuĩ ta rĩu ithuĩ rĩ over 60 rĩ nĩ tũkuaga mĩbuto ĩrĩ tũkaiga mbuti nĩ ũranjĩraga ũguo na anda we no ũkore nĩ wĩthiĩrire kĩrĩa rĩu gĩkũyũ rĩ kĩ mĩtaratara yakĩo na mĩtaratara ĩyo ndikwĩciria ndĩrabuatwo mũno bishop aca na gĩkũyũ-inĩ rĩ mũthuri no agĩe atumia ana okay no mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kũgĩa athuri erĩ gĩkũyũ-inĩ na maandĩko-inĩ moigĩte ũguo maandĩko ma Ngai rĩ thĩinĩ wa mariko rĩ I think kenda rĩ nĩ yugĩte ũndũ ũrĩa ũngĩtũma andũ matigane nĩ ũtharia nĩguo ti ũndũ ũngĩ ũngĩtiga mũthuri guo na ti ũndũ wa ũtharia rĩ rĩu wĩna thĩna ĩgacoka hau kenda koiga na rĩrĩa ũmũtigĩte rĩ ndũkahike tondũ wahika ũgũtuĩka mũtharia hĩndĩ ĩno wamũtiga na ti ũtharia ararĩ naguo ona watharĩtie mũtige na we ndũkahike nake ũyũ watigwo rĩ ndakahikanie mũikare ũguo nĩ tondũ marakara nĩ mathiaga magathira mũgacokanwo magĩkaga gũthira mũikare ũguo nĩguo maandĩko moigĩte ũhoro wa Ngai ndũhana ũrĩa mũwĩciragia na muoyaga kabarabara ga gũthiĩ kwa Ngai nĩ gaceke mũno rĩu ikare ũguo ũrĩgĩkaga atĩa kabarabara ga gũthiĩ kwa Ngai nĩ gaceke waigua nĩ wenda gũthiĩ kwa Ngai rĩ ingĩra no ta mawatho mangĩ ndũngĩingĩra kĩharo ũtinde ũkĩnyita mũbira na moko atĩ ũingĩrie ngoru na moko ũguo nĩ itho ũcagũre nĩ ũgũthiĩ kana ũcagũre kana nĩ ũkũhũra mũbira na magũrũ kana ũhũre mũbira wĩ nja ya kĩharo gabarabara gaka ka Ngai rĩ nĩ ũcagũre kana nĩ ũgwĩka maũndũ macio na waremwo ũikare na ndarakũria ũguo hatirĩ justification na nĩkĩonaga ona andũ matindaga makĩhũra kanitha na kũhũra Ngai na kũhũra ahunjia niĩ ndimaragĩria matakĩrĩ kabara-inĩ gaka gaceke ũrakĩmoria kĩ ũngĩona neighbor yaku akĩmĩenja gwake rĩ rĩu no ume na mũtĩ ũthiĩ ũkamũhũre kana ũmugĩrĩrie we hatia kũmĩa hau na nĩ gwake ara ona ndĩngĩanĩra gĩkũre ndĩ gwakwa brother niĩ mĩaga rĩa ngwenda ona ira ndĩragĩthire harĩa rĩu atĩ ũnjĩtania atĩ tũikare thĩ haha kana andũ marahũra kanitha makiuga atĩ kanitha gũtirĩ Ngai arĩa angĩ makĩhũraga hunjia atĩ ũnjĩte tũikare nake haha tũrarĩrĩria kĩ ndaikare ũguo mũndũ ũrĩa ũrahĩngĩcwo nĩwe ndahĩngĩcwo akĩregete niĩ gũthikĩrĩria twĩ tondũ kabara ga gwitũ nĩ gaceke nĩ gaceke mũno we ndũngĩ-support ũndũ ũcio waku wa kanitha gũtirĩ Ngai niĩ ndiũĩ nĩ ĩrĩa mathiaga gũtakĩrĩ we kũrĩa ũthiaga nĩ kwega mũno rĩu twagĩkorwo araria ũhoro wa kanitha nĩ ta rĩrĩ tondũ nĩ waikarĩte riko-inĩ mũno na mamu wanyu rĩ mũiko wa gũkima ngima rĩ wanyu wahanaga atĩa haha mwena wa igũrũ mamu wanyu nĩ ahuragia makara na mũiko wa ngima koguo warĩ mũhĩu rĩu we ũhana mwanake ũrereirwo apartment aca ucio na thaburia njuru mũiko wakwa rĩ nĩ wonaga ũrĩa ũkoragwo wĩ mũtheru nginya haha igũrũ ndakwĩra wakwa nyu ndwahĩithagia ngima wahithagia wega mũno
wakwa ni uhithagia ngima very true ya mungiro muthondeke miiko ri ithuĩ to uthondeke muiko coke ucine nima tondu muiko uria wi thiini waku ri no wake ni mucine ni mucire ra iguru no woria ti mucine uguo no ni miiko akwira ayo ucio ti muiko na ti riu kwanjeria tukare haha twakiria twanjeria kwaria horo wa muiko kuhia haha iguru ti muiko wagirwo ni kuhia haha iguru wagirwo ni kuhia haha iguru na witu ri wahithe tondu mami ri akimangima na mwaki ni munene ri agaruraga muiko I like your thinking IQ yaku ndiko iguru muno ndugikara the waririe to mundu ngita wa gwika na wikora mundu ikarite da kanitha-ini ahunjia kaundu kau ni kangenia muno no ngwiraga atiriri riu ndakorie mu mathai na guku mathai-ini na kuu thiini mutumia aikarite thi handu rungu rwa muti my wife akijia tumuhe lift ngimwira ca okay rucio agateng'erio ni muruthi na ni ni mahaicaga miti arugame eterire lift ndamuheire ndimuhe niguo ni athi uria athiaga tene niguo ni murorere wakwa wa maica ri anga ni uri thina ti thina ona thajiri ndomenya ni twikaga show ci iguru muno ni ndetikia ni twikaga show ci iguru muno nawe aiko ndungikara haha waririe maundu ta macio acio njuke njuke twaririe ati anga ngurie ndwitikitie ni kuri ngai ni witikitie kanitha ni kuri ngai gukiri na andu tondu matire moka show-ini ta ino ri no moke na makene na hoi-ini ni kwira andu broti ngima tondu aingi maikaraga broti ndorera gwa Simon K ni magwa Simon K niguo no maundu maria aririria ri matire na substance niguo ona kuhunjia andu aingi muno akiria hunjia very true no aingi maripotaga uria Bible yugite direct magirwo gwitwo Bible reporters ahunjia mahunjagia Bible revelation no ti kuripoti ti ndukira andu John akinyitwo ageikio nja ya gataro haleluya na hindi okamba haleluya akimerio leo ria meririo ri ageikara thiini wa nda ni uronanda oria mami ni aronanda yake ya hwiro aria na hwiro ndika ni urona horo cio wenda thiini ocio ngiugenda ko tangithomithia andu wega mere atiriri no na ndake unguyu ni kundu kwina nduma no ria wi thiini ri no age mwihoko wa kuma no ni kuri ngai matu-ini utonaga nduma na no akurute thiini wa nderiku tondu korwo John ni ahikanitie ri mutumia ake understand ri atia ndangiahotire ati arari nda yake unguyu ni maheni ti undu tocio ta imagine tha ithiete kuhenia nyina wa Maina ti ndaire nda-ini ya kiria ya ngui ngai kiugo kia ngai kiria gituma gituike different gikiario ni revelation very true no ti uria kiandikithwo uthiru mundu ona ngui ingihota guthoma no ithome Bible na hunjie kai mundu atahunjairie mundu ndikona muoyo itakire thore kahingiririo nja ndekere mundu receive akihinguka maitho akiona ndikona kai obete ikenero kwa tuthi na bunda by the watingiuka wega kuria bari cia thabu onage bunda no riri no na bunda uria njongi na muhiri wangu wa bunda witagwo Wambui Murindu kana Wambui Nyamicore no ta maka ngai agathondeka giki gicongi giikarage mucii kiria githaka gikare ndori wathiria atia kwaria to tutiraikara guku muno ri ona gutuika ni ngoretwo ngeria na ngai muno kuhitukira roho mutheru ngamwira
tondu kuria tugaikara tene na tene ri niguo na guku turaikara miaka riu ni guikara 130 ri na kuria gaikara tene na tene ri niguo arakenyarire no 130 yake by the way kaba kuonie ingi arajitete itari mithiru niki kabethire ingi to no wandehire ri ndareke njikare thi nginya riria ngamwira ajite niguo tondu wagirwo kumwira ya ni nije gwira ngai njite riu no ti ajite ni kurwara ti ajite ni ruo ni ajite ni ukuru wikarangire yocio mundu ye njokiana ku riu ni ndahuruka guku wega niguo ndiri na indo wikarite ukaigania na ndiraria wega no ndaigua thurike na mbeca thurike na mbia ciako inui Jeff guthukuma ucoke orware Jeff no ti Jeff witagwo atia waithira dirikania ritwa witagwo atia sina jina haya reke ngwire sina jina ni ndi thina muno wa nie thukume ngure indo njige mbeca bengi ndware nyendie indo nine mbeca bengi njikirwo harambe coke ngue andu aya ni hari usiri imagine mbeca iria ciothe aca tarora ni hari usiri wio tondu mandiko ma Ngai moiga atiri thiini wa Proverbs 13:22 na ni uga mundu uria mwega atigagira nginya ucukuru wake magai niguo no utonga wa andu amahitia ri ni muhohi uigeirwo andu aria athingu niguo amenya niguo yugite very true haya Jeremiah 17 ikoiga atiriri muhari ucio wa 10 ate o ta uria ngware komagiria matumbi maria tareketie yo nyene ri uguo niguo mundu ahana uria wiyonagira utonga na njira itari ya kihoto matuko make ma kuigananiria makinya ri utonga ucio ni ukamweherera na ha uhoro wake wa kurigiriria ri akona gwari kirimu uri wacemania na mundu urakuhe history yo utonga uria ari naguo ni akakugwetagira maundu ukarora hakuhi na ni we Ngai ndangikuhe kindu acokere okay sithi yaku Ngai ndangikuhe kindu acokere no wiraga taru na iheo iria Ngai ahete nyingi utiro na kimwe Ngai angejitia ni ciakwa na itigato manyone muoyo okay ndakinya iguru Ngai akanjira igauge wakwa haria igohunjia wakwa haria iga counseling yakwa haria riu ndagutiga winjaga present yourself to me gwitikiria uingire guku we present yate riu riu katari kuiguithania atari kio rerite Bishop Wasira general ya mwa tondu we niajitie kumomorwo ni Ngai kanua ri ndathire kuoya andu makiuma kamera iri ramwe ungithi kuu ri mbere yakwa mutheri wire Ngai maundu maya meri number 1 athondeke huru cia adults na children niki njigua ni thenema citu ni ikonania uria wothe mundu aneka iyo rari imwe haija na Ngai angeanta ararega ri tondu jeno ni akona muoyo ni akaingira ataime thito a scratch CD icio ciothe aciunake riu ethe yaku kwaja yakwa athi haria hemu Ngai agiko thenema ni ikonania iguru imagine mamuikarite hau tuikathi no ero wakona miri na Sami na tutucu twakwa ikona gekaringika twirorere ndaneka uguo Ngai yocio muthe yocio Ngai ndegira muthe athi kuhunjia ningeca ndegira tatiga tune Ngai ona muiki ndegira ito maundu macio ndaneka nyumba cia gendi niguo adi ni huthirite wega piu na ni matondu warakia ma nie ni kwa Ngai ngaingĩra ni tondu wa tha cia Ngai nie kiru ita ndeka nie ndie ndaia okay kindu kene ati anga utuku tukataimia anga ki no iciura wa kihi wa matunda wa tene cio na ndungitarwo ni Ngai niguo no ndungitari ndeka nie ndoragana niguo ndingiuraga mundu wene I know ndikano anyita niguo no riu horo haha kiria ri haha
nitangikihitha ta Ayubu no uri Ayubu yahite tire kiuga ate yaugire nie ndehita ndie ndarora mundu mukawene ngeririria na ingikorwo ni ndeka uguo wakwa nake arokomwo nake na akarugagira arume angitiganie riu ni arume igana mangiuga uguo we nawe munini we mwana ari utangikiuga uguo ciro no menya ni rero te so ni rero ki yere ni athoni no menya kiko gya kwa tigi karuta ningihita mitho ate ningi Ayubu ehitirie uguo thiini wa Job I think Job kaijare yari thingu ate Job 31 agikorwo nderorera mundu muka wa kungi ngamwiririria hi kande yari nomo mutumia wakwa arokomagwo nake ne arume angi na kuruga arugagire arume angi nikuo gwitagwo guthia athiagire arume angi ni ndigirite uguo ane udigienda staki hiyo maneno doka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikoni wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutiri kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma farafara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana Nikinyinaga dige atagucokeria waku mwathani no ni ndakutumage kwende muno na nguiguage egure Simon ni manenyorete Ngai ni nyarete Ngai nyarete Ngai nginya ita maithori ni hareheragwo ni ngiraga gaita maithori tonitha tiganitha cia Ngai babari ni tutingirora tutari ni tutingirora tuhana riu ndaroria gathuri kange uwe gaciarirwo ciana 5 na mutumia na gatiri karacia bethe ona hakuracia ma riu mutumia arakua kai na makathuri kau na kena kamugunda karagirio guthika mutumia ne athoni utaracite ndungi muthika tindoti waku tumakamuthike riu kawa kuhoya kira ati gathi goti ndakira tigorimu ramuhuthirage muoyo magana he kindu mekuhuthira kina kiibari magikurengera ngarama ya maisha na ciana itigatuika ciao takiri ciana irathiko ikare maisha mahuthu tige gutinda uking'ang'ana na maundu ma wana bethe bicuga ona tukiaragia maundu maria mangi mothe ri ni turiaragiria andu aya riri nona kirira ta kiu riu kia Ugikuyu ni makwenda kwaragirio utaraciri mutumia ndungi muthika
Riu no gikuni kirithina na mihaka muno. Mihaka Ndiona mutumia arima gwake akomeire rugiri na itina rukome kwa neighbor. Ni heka ndagurite kamugunda. Mutumia ucio akanjika gugu. Ndamwitire kahora. Rugiri rukomire biu na ni rwa maigoya. Ngimwita kahora ngimwongerera biti 5 na goko. Ngimwaru handu akugwithagia ruru ri. Urumunye wahandire haha. Akimunya akihanda. Ngai. Nesa wa haki. Ndamwire biti 5. Amunya handa ri. Toro mutumia mukuru ri na ni njue gikugithira na mihaka ri. Akari mire miaka 4 agikua. Girado akarutete safi. Okay. Muthime. Augo rari mukuru. Tugicokia muhaka haria wagirire. Niguo kaundu kahuthu. Muoranie kena mutumia mukuru. By the way. Na ni ukugwatwo ni ndiro ni gutindoke muruma. Tondu nake ari tindaga kiaragia ciugo ku. Ye digota. No by the way ginya gucofu tumaundu tumwe mundu ni arabatara u. Digota. Kindu kingi itangirwa. Ni ndingirwa na brother ciakwa ni tondu wa magai ma baba. Okay. Kafo matigire. Kwehera. Na ni gondu makoragwo na ruo na igai. Kamugunda kau ndatigirwo ni baba ndingigatiga. Tiga. Niki? Ginya muraganage. Ruonaga njana uria ciuraganite. By the way ciuraganaga na kuragithania. Na hindi yo kamugunda karia kararurimi. Kaigana rurimi. Karigwo ni gaki. Na kuria kari. Kunene muno. Kana ni kiharuruka-ini na guku Murang'a. Ni gikanyi na ro tugakombore Mombatha. Muikarage kuo. Na mwaka utangithira. Itagurite apartments. Very true. Yeah. Na cio citigire ndiro. Tigana cio rekeire ni mathina mau macio. Tondu cititheremaga kwanza iria ciĩkagwo. Itheremaga igatherema. Nduonaga andũ mahana nding'oing'o. Matũraga mahũraga mũtũrĩre na itina. Nding'oing'o ĩgaragaragia mai na itina. O harĩa yaciarirwo no ikaraga. Ikaraga o hau. Ikaraga o hau. Ikahana arũme angĩ matarĩ hakiri mendaga gũtũra macokaga njĩra ĩrĩa moimeire. Na njĩra ĩrĩkũ? Kamũndũrũme imagĩra. Nĩ ndĩrakĩmenya na athiragira akigeria gucoka kuu thini no ho athiragira gucoka ho atakiri ho ĩkorwo aracoka haria hagĩrĩire aendaga gucoka nda kuria umĩte no riu endaga gucokera o gacĩra karia acomokeire no riu handũ agĩcoke na mũtwe ri ahũthĩraga kĩga akanyarirĩka kanyarirĩka na atumia nio na reke ngwire ti ugu muthaka na atumia atumia nio gi muno mundu me ona ndangiona ugi wa mutumia mutumia mundu me nda kuraga na rua kuraga no mutumia nio gutaima kahora mutumia uraga kahora mundu me oraga na rua ri athia njera by the way mutumia by the way nĩ ona hati handwa mutumia no aguthire gacungi ga guthambia thaburia miaka 5 by the way o muthenya ukariaga na gakima ukua kahora mutumia ndari yenya kai mugwe ni araringire nikiona ngigoca wakwa no jare zikena wajire kora ndo mukegudi kugere ni ngocaga wakwa na ngai nyina wa roitu oye aroraga thuri gaka ndathukuma ngakwenyurira wathukuma ukaria wiika ti cianyu cia mutumia iria ciatuĩka cianyu athuri aingĩ matakuĩrĩire hau makenda cia atumia ituĩke ciao by the way ya mutumia nĩ ciake na ciana andũ ao nĩ kũrĩ tũthuri tũingĩ tũratũteng'eranagia nacio mũndũrũme akoragwo wa Ngai na riũa nĩma ngwĩra brother ũkarĩa wega wathũkũma ĩtarĩ urĩ bishop rĩ ũngĩhikia ũgĩkorwo wĩ mũtumia rĩngĩ tuge mũthuri waku nĩ ahurũkire rĩ na mũtumia ũyũ arĩ na tũindo mũthuri ũyũ arĩ na tũindo we nĩ woka tũindo tũtũ tuge rĩngĩ na kamũgũnda handũ we mũthuri nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo gĩgakinyĩra kagũrĩtwo nĩ mũthuri ũngĩ ũreka kinyĩra gake no kwaga hakiri ũtakĩrĩ na kĩndũ ũraki ndũcarie kaĩ ũcio agĩthũkũma we warĩ njera
He ngai arathimaga ki arathimaga andu ake wira wa moko no utari namo gutire na urathi kwenda kirathimo kia mundu ungi giake he kazinario takauju he rwimbo ruinitwo na Triza ni ekirite ngane Triza wainite by the way okay kenera kirathimo giakwa niguo rucio ngai akurathime but let me tell you kindu ingi makenagira kirathimo giaku areje na ingiuka guku irume studio no na ngoro cikarite simikasi magai kinya icarie mbica yaku ithithike no menye ona mundu ucio hatiri kindu muhoya na gutiri kindu wina bathana kio no ndarenda any progress yaku mogi taramienda ko maria rogi oru muno ugo gutire mundu ni ona no gikenera kirathimo giaku nikirona ngenda guikara ndi nyika wona ta koragwo ndi na muguruki nyindi muguruki I choose who to share the same table with I choose a lot ti mundu oro no tell me Tom Dick and Harry niguo hello boy ni to nikigia wa estai ati orogi dio gacari orogi ungi niguo tondu le wandogete naguo no wathirire titaigua ru wereho andu angi makurogete no ngai no athia akahoithio orogi cio gathira wothe akalia gwatiriri nikinjare na wayu ni hero boinite ati orogi ucio wina guo thio gaikie rui ni ndungiotha kundoga riu acio riu ni nie gutiri mundu ungiota kunjika undu we ono ngekirwo tene na ko ni kuriri nie ndingituraga I know na ndiri kindu kia mundu ndirare na ndiri mundu ndirahoya kindu ni wiru nie ni tuwira twakwa ndirerutira ni ndakora nyuma kwareria ciana ndaikio kira ndaikio niguo ndi haha ndikie wira njikio kira ndiraikio nyume haha thi noro njikio kira ndiraikio na atiri mundu wagia gutire nie mundu turagia coke we inukire njoke ndinukire na ndina gwakwa nie ndikomborete ni gukomborithia komborithitie niguo no kwi mundu gukuona haha hwaini ndira kuigua uyu aragia ta mai jaragia ta mai ndirima na nyujure waku ukimwona hau ukimwona ki ndore ukirenda igwe njenda kumuthikiriria na rero ni tiunite ico gatagati mundu ndari kwenda kabisa ndira kumuigua ndukihorie tata thimu yaku atakire ni ungiona ina maundu maingi muno why are you commenting shit tirekethikiriria wana wa kimundu giki ero waje ta kimundu komborete mathare no basia makoto ni iaga ni riwa ndaria karamuno cikagwata riri cigwataga ngire mukaramani wato ine rwimbo ngai nyera gwiti rwimbo rwa mukaramani muthuri nyendete muno na ndikagiriria nyimbo ciake muno I know muno we ndate icio niguo umenyerere no coke ukani andu uyu makanie uyu maratwara na ruracio ri ati macemanie agaha getha uria taneanite mburia neaneri mbeca icio uraneo ukagure mukaguo ungikahitio neane kuria athuri akwa mukaguo atuika wanyu na ari othe marakunete magiguteithia kugura muthuri wakwa mukaguo angihitia neane kana gwita riu tuthi tukaraciri nyina ero una 10,000 na ninyu mana 10 thie ndacia twendi twagura nyina ero twinao turiri ona yo gikiria na nä ma nä guo gå thiaga thikå ici ona kahe å ndå å ngä må ndå ena thoni akä rä o ngurubu ahingåraga å kauga andä ka hau budget 600,000 icio ciothe må rane rä reke ngombore hama kå rä a ndä må rugä re må ke må rä ndä må gå rä re må ratina ndä må gå rä re njohi ndå rå no kä rä a ndä rä thikå racia nyå mba rä å rute må huko nä kä rä a nduä te må huko wakwa na wa baba na my brothers na nyå mba itå nä guo å tikä rä a må randeherani nä kä rä rehe ngahä ha ngä kä ra kä ndå twega ties aya for real ties
ties gatagate gaku na mukaguo na andu acio othe mamugurire no Kenya mukenge huthurwo ndungimenya kia na thani ya mukawa urimenyera ku itheraga ya thambio ona hakiri uthoni wa mutumia wa iho twathia uthoni wake mutumia ucio no wahingurire group ya uthoni wake kimaka ngerigwo Ngai akegore na wire atumia othe macingo gutiri mutumia wiguraga ti ndathie kwigura higi mutumia athia kuri ithe kuhoya kirathimo no ti kwigura na gwitu thuri tukoragwo ku twetereire kumwira arehe mburi mwate na harika tu nugu tuthuri ngui twetagwo tuthuri ngui ni Kimani wa Turako no menye tuthuri tu tuko torogotetwo kambi turia tutindaga mungetho ku gatiramenya nginya ni na ku mutumia ndangigura ndungigura okay we thie kwi thoguo na nyukwa akoma matire hothie kwi mama guo reke akurathime uhote kwendia ciana ciaku okay uguo athiaga ndu andu aitu ni undu wa mundu kuona ni muthomu ri na ni athia na atumia ingi makigurite ino andu ingi me America ni mona turi akigu muno ithu taikaraga ku ndiki niguo amwe America rege UK na thiini wa kuri andu abata muno niguo matuhete gitio muno no kuri andu angi magiuka na guku makurarago hana muici mona kuna ndagikira gicagi kwanyu makona muhana thina tene kuka kuiyo no wiki ya mwisho nigetha acoke ri arikagiria ko tondu mbeca cia BNB ni irathirire kuga ndugire nyambe njukenjereria ciari ndire kwamba gucerera ciari ndibia irahuire tuwera thiku ithire we acoke na ni kuriega ngimona aturia thini turia gikiona ndangera thimu yaku aukaga oh shit ni andu aka Republic na hindi yo muratiganite nake gukuro wega muri arata kabisa ona he umwe omire America ayoka gwitu gathiga akiuga we ndangiumira kambi tondu arume akawe makao mathamitie kanua metereire andu America na ni ndakimwirire biu ngimwira uria igire ni itakire mburi cio ni ndurika njuru ndurika ni irimu no ni Kenya we Bishop no uge andu matire mbeca ni Ngai ni kugutari mbia andu Ngai ari American so gona ayu Radanian Ngai ucio maheagira ku atuheagira guku very true no ni opportunities whether opportunities ni wega no tiga ukihuthia ria watiga ukona ta wage hakiri kumakira aria mekaga uguo ni mathikiririe kia kuhuthia ria watiga na guku haria thuri akwa rata ingi muno manjiraga ningi ingiona ngiri 50 every month ndigikara America nyona ngiri ciakwa 50 Kenya every month ngiri 50 seriously tariki areka ku oh my god ngiri 50 iria weta MC ukareho na itha MC itangithie MC wa ngiri 50 ni ndagwetera riu ndonete ngeretie hena kawira ka ngiri 60 igwa ndona kenerera digithie oge wakwa wothe thie gatwarire na ngiri 60 na niguo ndiaga nie ndie kindu kingi ndiaga what do you mean we ati angiona ngiri 50 Kenya no gucoka ngwirire andu guku thi mahana kigwa matiganite na marungo na andu amebira githe ndigua kwi ligi mutangiingira riu andu me ligi ya thi marenda kuthakira ligi yakwa na tutire ligi imwe no gitura ndungithaka no gikatia ono ino ni Kenya ni ndutaga mawira matatu muthenya kana mana I know guthe ngiri hagwo niguo ngari wo hali na ngari wo hali niguo na ngacokerwo nyondo-ini cia nyina heru wathi ukahorera hau taito yundu andu mona getho tari hakiri no ni tamagaru no ria ndirathie ngurite ri ni ndona kaundu kau gekega ati ndoma studio ngainuka is good to age with maturity tondu ringi ma uthiaga ma Bishop ringi ugakora ni wathina gukwanga ni wahuthira bia mara ni muhingicanire na ngania ni murumanire ni mwaganire itio na thiko ici
Thiko ici ino ne jikaraga nyumba ngathukuma mbeca nyingi gukira guthi wira gukira na thimu ino na maundu maingi muno nima ina maundu maingi believe you me very true yeah na maundu maingi muno ndi mutumia wakwa anjirite atiriri arenda ngiri 40 na ni iramuhe stress ria muni cia kimami anjira kire to story ara history ndaigwa ni genuine ndaina ngiri igiri genuine ndaigwa kindu kiu ni genuine ndaingira mitambo-ini ndiraria na andu heru he mutumia witagwo Waithira US na Ngai aromurathima niguo anjira nie kuria tondu ni undathimaga neno ni Thanksgiving Day week itu ni ndaiga niwe ngucokeria ngatho arangambia kibauka Ngai kiura ndakwira ungiraho uria ndiracininire ungira diga kunjarira guoko ungiranjuria uria riu ndiracininire Waithira ndugike kiundu kia magegania etagwo Waithis tumia wa bata tumia mwega very true ndakwe kuri andu wa bata muno thino ni andingenda kuma asa ina andu a bata muno thino ni kuri andu wega piu kuri andu a bata muno mundu utagakuonia mathara utagakuonia atie na mbia ngaki na thino ina thigari citu Kenya twi na thigari ingi cia bata na cikirathi ke iguru niguo cikirathi ke iguru na cio ku reason very true thigari ona no guo nitie gukunjanirio ciothe citanirio na mai ni kuri cia wana biu ni kuri njega biu ma eno ni ndi ndanyito ha Kasarani bishofu ngithi kuhura handu karonda about uguo ri ngirigwo ni kindanyitirwo ngitwarwo hau Kasarani riu uyu wanyita tondu athire akindiga handu ri uria ndakorire ma ndathire ngimutariria no karatathi nyandikire kinjira uma no cio njirite ndikuma ho itari 5,000 cia ki hatiro ndeka ati anga ndagera na guku na ngwagirwo ngere na guku niguo njokete u can you imagine no wega ukirumirira mawatho ma barabara to asa na cio driver nyingi thiku ici itire handabu aza riu how ndiehetie no kiu ndurona jam na hatiri na accident nima ni mundu kuona aria angi matiri na hakiri we nawe wina hakiri akaoverapira nginya wrong side riu ni nani ndingika uguo kuu gwitagwo kwaga ugima niguo na ngwire atiriri tugithi kurikia kirika twarikia tondu wina ngari ri tondu wina ngari ino thaa ngucoka kumiruta na ndurainuka nayo ni ngiri magana brother ro njega ati tondu wina ngari bara ri wimenyagirire ciana icio ithatu mwana wa mbere etagwo ndereva wa matatu okay ni munene no ndari hakiri hakiri cia kai wa gwetha no njara cio nicikaga kiundu ukarigwo atiriri wina ngari yaku bara uguo ri tamenyagirira mwana ucio ni mundu mugima no ni mwana hakiri ni cia mwana mwana ungi wa keri ni mutwarithia wa nduthi eno aci ucio ekaga mahitia ukamuhutia ageta ari angi magoka magacina ngari ni uma na mahitia mutwarithia wa nduthi ukamumenyerera muno githungu kiuga atiriri kia dramatic expressions when people are together they are like animals they don't reason gotha oraga choma imagine no ni muthuri fulani wacinirwo TX njeru nyua ucio ora ni mwega kari imagine muthuri oragirwo mwana wake Nairobi maingirite nduka ya kugura mafuku akariganirwo ni kindu ngari-ini akane mwana cavi mwana agithi kuhingura uguo ri kwerirwo hui akiuragirwo mwana tene ate mwana kesho ni ngari akwenda kuiya na maraga muthuri okaiga mwanjikira mwana o niki majagia kwehera uguo utigagwo wika na kiimba na nio moraga ma utiga hau riu atigo na kiimba na nio moraga kai ino mutumia akwengera gukuhurithia eguteima muthi taoni niguo mu street ni Gembu Gembu uge no agutha thimo yake na we muthuri wake we na no ende guko na no akohonokie mutumia ucio raigwa gwika uguo ri no akohonokie ona riu tiga street-ini nginya mucii ona ngioka ha kamera-ini
nyina eroke tu haha undu bale ni nyone tio ithe wa weru twenda tumsalimie ndakore tungikugeithia niĩ rĩu rĩrĩa ndamenyire maica ũrĩa maikaragwo rĩ niĩ ngoro yakwa ndirĩ mũndũ no mũingĩ kuua nĩguo atĩ nĩ wanuma ngũkue ũgĩkua mũndũ niĩ ona thirikari itakĩrĩ mwana itangĩmarutĩra wĩra othe ĩni bora nĩ ndarĩhwo tondũ hatikĩrĩ na ingĩtwo nĩ mũng'ethanĩro ndĩhĩtwo nĩ thirikari mũthenya no ngũthiĩ ndute wĩra nĩma ona ikĩrĩ ithuĩ tũkorwo twĩna wana tondũ acio makoragwo cio makoragwo maranyua cai hamwe hwaĩ-inĩ na ithuĩ gũkũ nĩ mbara na kĩĩ na kũrĩ erĩ wanjĩra cia mwana wa mbere nĩ ndereba wa matatũ wa kerĩ nĩ ũndũ wa nduthi wa gatatũ no wa boda boda gatuthi gaka ka magũrũ matatũ o gatukutuku ta wĩmenyagĩrĩra andũ acio mũno na nĩwonaga rĩu aingĩ matũrutire macenjirie tũtukutuku tũkũu tũgĩkĩrwo nginya mabati mĩena andũ a kabodi tũkua andũ aingĩ na heru kangĩ gakĩrĩa gagũkua mĩrigo ndakwĩra ndakũhe ũhoro ũgathiaga wĩmenyereirie andũ acio mũno wĩmenyereire tiga you can die right yani rĩ no ũkorwo ũkĩrĩte mwena waku no gũthwo nĩ mũndũ ũkũregete kweherera atĩ tondũ we wĩ mwena waku ũngĩona kĩrimũ kĩu gĩũkĩte rĩ kĩ mwena waku rĩ ehera nginya mwena waku igangari mahuti-inĩ akĩrĩ ũkũhĩtũka hĩtũka na ndanakũnjarami nĩguo kana ũkoragia andũ mahinganĩire handũ niĩ nĩ ngũrutĩrwo nĩ mũndũ mũcinga biũ na niĩ ndiarĩ na mahĩtia athi gũcoka thutha na arahũthĩra bara yothe ndoka rĩu rĩ na ithe ndagĩcoka thutha niĩ ndagĩũka mwena wakwa kwĩhatĩrĩria haha nĩ mũthuri mũgima na ndamũrire mũthuri na nĩguo ngũkũhete gĩtĩo nĩ mĩaka yaku arũgamirie ũguo andorire akĩnjĩra kijana unafanya nini wagĩthomo na viremba hapo sijui nini tũkĩreha naĩ na niĩ ndiramwarĩria na ũru andũ macokaga kũnyenderia guoya ate uma mũciaidi karĩ wagĩrĩirwo gũkorwo mũciaidi wĩrĩtwo ũgĩkaga wana bara kaũciaidi atarĩ o wĩra ta Osimani can you imagine nĩ atĩa we imagine mĩtugo teo na wĩ mũthuri mũgima no wahinga bara ndwagĩrĩirwo reke tũikaranie thĩ na tũikaranie na itĩo he gĩtĩo gĩakwa very true kũhe gĩtĩo gĩakwa tunjehere ũtigĩre hau very true rĩu ũcio ũragiragia andũ maingĩre mathiko ma Betty Bayo rĩ rĩu nĩ kĩ kũrĩ nĩ kĩwanja yagiria andũ gũikara maũndũ mamwe nĩ mao kwaria ma ndakũgiria wĩingĩre rĩu nĩ kĩ kũrĩ hatirĩ nĩ kĩwanja barathirire bararĩ maira ũracoka ũramũkua wana na ecambithia kũrimbo kwanza rĩu ti kwao ndĩramenya niĩ no anjĩke thoni harĩ andũ atano no niĩ ndĩmwĩke thĩ yothe na niĩ ndingĩgweta rĩtwa rĩa mũndũ nĩguo ona mũndũ ona angĩtinia kiripu ĩno athiĩ agathitake ndĩraugire nĩ hara ngĩrĩ na roya wakwa tiga ũguo ndakĩrute wĩira nĩwe ũrerirwo ndaruta niĩ rĩrĩa ndamenyire gũikara thĩ nĩkĩo njikaraga ndĩ young ndathiĩ he ciana cia njĩra uka umechapa ruku kama kitu ingine nĩguo ngwendaga gũkwĩra aya nĩũkĩanjĩ of course we nyendagĩrio nĩ mats nguo ici nĩ cia kĩrĩa nĩ cia kũrĩa nguo iria njega ciumaga ndakĩndehere ĩmwe ndatikũheana heanaga ndinauga andehere ĩmwe ngũre ndarutaga wĩra wa gũdistribute ũguo nĩagĩikare nacio hendagia ũtaona ũtagũrĩte ndĩrenda gato wangĩ mwĩtĩ ũcio nĩguo ndĩrakora andũ manine nĩ andehere delivery kĩrĩ kĩrĩa ndakũrire mũndũ wanjĩrire atĩrĩ tĩra itagũrĩte nĩendagia anjĩrire atĩrĩ ndĩrenda gũkũhũrĩra MC Wathoni nĩ koragwo na tũnyamũ tũrĩa twa kwaria tũrĩkũ speakers ici hakuhĩ mirioni 2 meni nĩcio ereta tũnyamũ tũrĩa twa kwaria
Urabwira ni uri? Ndamwira no njoke. No rigo thoni wa kirathi gya kuricaria athuri aria agicagia chairman ya Menanda. Tugira ke mbiro iwe kare ukinya bei. Ake. Yo njoke na pride ya ciuta. Tadiroka udei. Tiri ko ora ndo twakwaria. No igue kahe kaundu mundu wa njuri gwa. Kuri mundu ukurihaga tari mundu arandiha kona tari nyina ndathi kugurira padi. Nyina wakwa kinyire menopause tene ona ndoi maundu maure mathia. No igue mundu akugurira. Ndakora atiriri. Nitumenyanire ligi. Niguo. Ako ndo ligi yakwa ri. Njuka kahora. Niguo. Rani ndahoro. Kwera atia? Nyamu cio muri hagia atia mundu uka kuu. Mundu tocio kibwira atia. Asa tutire hagia no njuke rocio asa. Thie kuri andu makoro na studios. Ni ngoragwo na nyamu icio. Kahuru. Ndokarikaria nake. Niguo. Gakio ngai ko wake ari atia? Watiga nake. Uraria guo niki? Ndokuhurira thimu. Hello? No. Akurie no. By the way. We no. Okwenda akwaria nau? Ni aditinagia. Ndimigaga thi akiaragia. Aria nogari. Nikumenya hatiri mundu akuhuragia. Ukamuria ukwenda kwaria nau? Aza. Anawe go auria kijatiri. Gyoya. Hello? Hello? Tanekera mwene thimu yo. Oh. Ndukarume mundu. We mwene thimu urero we. Ukamiga thi. Na ndukarenge. Auge hello? Thie na mbere na mawira maku. Ye kumenya kurengagira andu thimu. Niguo. No mundu ahurire taru de on set. Na ndahoria. Niguo. Ndahoria ri ndarikia ni ngumuhurira. Niguo. Gukiri ugi uhoraga ugakora ahura maita mangi ta 800. Wagiru mutugo wa thimu wagiru ahurira mundu thimu ri moigua rengari. Tia kumuhurira ringi. Mutumire ka message. No ti uhuririe thimu wa ngorage ndagika 5 kuhurite maitha 20 ongihoragia. Na hindi ona kaundu kari arakuria ri. Ari wahuririe maitha 30. Ria ndoire ri. Kore Juma. Iyete. Mankush. Topic ni ere ko mothe mwana wa karende. Ngai. Oh, igua togwa tukanai. Ukamiga the kahora. We mundu agikwandikira message ya hari. Umeoneri. Ithiri igiraga blue. Asoka. Handu hau ni anse no ko ni brutique. Ni ndako brutique na ke ni. Na ni kwenda meka mutugo. Ni kuona nyonire no ndona ndina interest no rorajira. Karona ringiona ndoi na mathaa ma gucokia tha icio. Tondu taru rani ni nyingiraga WhatsApp ndi haha. Gathoma message ngauga ino ni gucokia ndarikia. Ugacoka ugakora mundu ni akurumiririe. Mundu akurumiririe ki? Tiga matharau no ko ni brutique. Ukani brutique. Mura negugura thimu ina tiki ya black. Ala izire dakena. Thank you so much. Man of God. Atole gwiketa maundu mega. Niguo. No okay. Kimenyagirira muno horo wa mutumia. Akana githiko mugunda wake. Ayo mundu rume. Wena wenda thutha cio gutuhuthia. Kuhuthia. Eroreri. Kayo murathime namba yakwa ya thimu ni 0723905852. Tukoragwo gwa Saimo na uga subscribe thini wa channel ya Saimo etagwo Saimo K. Thank you so much. Thank you very much. Uyu nake etagwo Bishop Mankush. Tukoragwo guku nake. Na thimu yakwa namba icio ndako egenagia muno wajikiria kanyamu. Very true. Yeah. Na ugikienda MC, ugienda mutarani, ugienda mutirithia wake ande. Muhunjia. Muthikani wa mundu tarathia kanitha. Urana beo. No na beo kuhurira. Very true. God bless you, I love you. Asante sana. Wagwan. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie birthday nacio
ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no urenda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken nini cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti ici ciina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwe karibu sana hura na beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana.